Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Andũ 5 kũhũrwo rithathi makĩrũrũngana Kilgoris. Andũ ethĩ kuga thirikari nĩ yamahenirie wandĩkani-inĩ wa nja ya bũrũri. Because of refusing to adhere to a court order. That application will be heard very soon. But of more importance is not even the consequences, because we do not wish anyone bad, but the idea that an office can make millions of Kenyan children lack fees despite a court order. Irũngũ Kang'ata gũthiĩ igoti-inĩ akĩenda mbeca cia basarĩ irekererio. Na thĩinĩ wa itugĩ tũramũrĩka Mary Kĩrĩka ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gĩthomo. Nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 na gũkũ nĩ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa cia mwĩroreri harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya moko nake agetwo Liz Wangari, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa tũkĩrĩ namo. Na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 2 2 4 8 8 na oho mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Inoro TV kũrĩa kwa YouTube, Facebook na wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo no ũgũtũkora. Na kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrorania hihi ngucanio ĩno ĩkoretwo kuo ya ũgai wa basarĩ we ĩgũkinyĩtie ha, nĩ ĩgũteithagia we ũrĩ ta mũkenya? Na ngakĩona ũrĩa ũgũtũteithia gũthathaũra nĩ mũgeni witũ, nĩ speaker wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua ũgĩtwo Wachira Waiganjo, na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ andũ 5 nĩ makuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩa Angata Barikoi mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok. Gĩko kĩu kĩhanĩkire rĩrĩa mũingĩ ũrũrũnganire rĩrĩa maabitha a thirikari makinyire gũthima mũgũnda wa ĩka 6500 ũrĩa aikari maugĩte nĩ wao. Hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu maabitha a borithi na andũ angĩ nĩ maguraririo. Itũũra-inĩ rĩa Angata Barikoi mwena wa Kilgoris gwatinda kĩagago thutha wa mũingĩ ũgwĩthaĩte na mĩguĩ kũng'ethanĩra na maabitha a rũhonge rwa GSU arĩa nao megwĩthaĩte na mĩcinga. Gĩcanjama kĩanjirie rĩrĩa mũingĩ ũgiririe mathorobea kũingĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa makoretwo makiuga nĩ wao, na nĩrĩo maabitha a borithi mageririe kũmathararia. Mũthia wa ũhoro andũ 5 nĩ makuire, ana magĩkua hau hau na ũngĩ ũmwe agĩkua akĩamũkĩra ũrigitani. Sisi tulikuwa tunapalilia kidogo kidogo, tunasikia mlio ya risasi kidogo kidogo, watu wameanza kupigwa ovyo ovyo, kuinuka kidogo ndio watu wameanguka. Akia Mungu, watu wanawawa bure kwa shamba yao. Mimi nimezaliwa hapa Hangata 30 years tukipewa na Moi. Uhuru akakuja for 30 years. Saa hii tunakuja pigwa risasi kwa shamba yetu. We have got titles na tulipewa na serikali. Arĩa makoretwo magaikara mũgũnda-inĩ ũcio maugĩte nĩkuo makoretwo kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 30, makiuga ona title cia mũgũnda ũcio marĩ nacio. We have got genuine titles. Kama nyinyi nataka nijue, hata mimi niko naye. Watu wako naye title genuine. Wamekopa naye loan for 30 years. Tuko na kilio kubwa juu tumepoteza ndugu zetu na tumepoteza na hakuna haki ambayo tunashughulikiwa. Nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo namo, makiuga ona mahũra riboti gũtirĩ makinya makinyũkagio, no rĩrĩa mũgũnda ũrabatara gũthimwo nĩ mathorobea nĩrĩo maabitha a thirikari makinyaga kuo. Ng'ombe ameibiwa hapa, ng'ombe akiibiwa aende, hakuna serikali ambayo anashughulika. Juzi ng'ombe 13 aliwawa, mahindi yanafyekwa, lakini serikali hashughuliki. Akifika maneno ya shamba watu wanawawa. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ gĩothe, thirikari yugĩte nĩ ĩgũthuthuria ndeto ĩno na gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa matuthũrire ngahĩha na gũtũma andũ 5 makue. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe nĩ aikĩtio ngono agĩkũĩrwo kũhama tũirĩtu twake tũna kĩmwĩrĩ. Tũirĩtu tũtũ tũrakoretwo twathamirio mwena wa Wĩteithie Juja thutha wao gũtharwo kuma kwao mũciĩ mwena wa Kitale, na nĩ thutha wa nyina wao kũmenya mĩnyamaro ĩrĩa matũngĩtio o nginya kuoha nda. Moses Ngigĩ nĩwe ũrĩ na ndeto ĩno makĩria. Nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo mwena wa Wĩteithie Juja nĩkuo ciana inya cia tũirĩtu cirehithĩte thutha wao gũtharwo kuma kwao mũciĩ mwena wa Kitale, kũrĩa ithe wao mũmaciari arekũĩrwo aramahahamaga kĩmwĩrĩ o nginyagia makoha nda. Karĩa ga kana ona gatikinyĩtie mĩaka 10 na anjagia gũkorwo agĩkenia na ciana ici cirĩ o nini, cirĩ o primary, agakorwo rĩu agĩtwarana nao secondary na rĩu nginya ũcio rĩu wĩ university. Na nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ na ũhoro wĩna kĩeha makĩria, nĩ tondũ rĩrĩa ciana ici cirakinyirie rĩu kuga rĩu nĩ cikwaria, nĩ ũrakora cikiuga nginya ona baba wao nĩ amateithĩtie gũkorwo magĩ procure abortion. He kamwe gakoretwo gagĩ procure abortion maita merĩ, he ũmwe akoretwo akĩruta rĩmwe, he kangĩ akoretwo akĩruta rĩmwe. Rĩu na ũkona atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake, no karigwo biũ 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 kana ũcio no mũciari. Nyina wa ciana ici augĩte ndaramenyaga mĩnyamaro ĩrĩa ĩratũngio ciana ici, na rĩrĩa aramenyire ta ciumia 2 hĩtũku araranĩria na andũ a wendi mwega arĩa maramũteithĩrĩirie gũcithara kuma ngero-inĩ ĩno ya ũnyamũ. Na rĩrĩa mamu wao amenyire ũhoro ũyũ nĩ ahũrire thimũ, na ahũrire thimũ thaa 8 cia ũtukũ agĩtwĩra ũrĩa ciana ciake amenya, na wa mbere agĩthiĩ akĩũria wa kerĩ, akĩhũrĩra rĩu ũyũ ũngĩ wĩna gũkũ Thĩka akĩmũhũrĩra thimũ, nake akĩmwĩra noguo, agĩtũhũrĩra thimũ. Na atũhũrĩra thimũ nĩ tuoire ikinya twĩ ta organization tũgĩtigĩrĩra nĩ twa facilitate ciana icio nĩ cioka kuma gĩcagi. Rĩu airĩtu aya ana nĩ mahonoketio. Minister wa Gender Hannah Cheptumo akiuga nĩ marabanga ũrĩa ciana ici cigũthiĩ na mbere na mathomo mao, amu kamwe kena mĩaka 10, erĩ me secondary na ũmwe university. They are going to be taken to a safe space. We have ensured that they are going back to school has been catered for, and we have made a commitment that we shall make a follow-up, including calling the schools where the children are going. So we are very, very affected also, because if you hear the story and what they have gone through, it shouldn't happen to a human being. Ndeto cia kũmakania ona makĩria nĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ akoretwo aikio ngono nĩ maabitha a borithi akĩandĩkithia ndũmĩrĩri na agĩcoka kũrekererio, na ũguo arakoretwo akĩiga mĩtũrĩre ya ciana ici ũgwati-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, Wĩteithie Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige, na tũgakĩhoka kĩu nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na kĩhoto gĩa ciana icio nĩ gĩgũkorwo gĩgĩethanwo nakĩo. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ magana ma Kenya arĩa merĩgagĩrĩra kuoha thabarĩ nja wa bũrũri kwambĩrĩria mawĩra marĩa moneirwo nĩ thirikari marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ makungirio wara nĩ ministry ya wĩra. Gĩkundi kĩa Akenya arĩa makungirio wara mekinyĩtie gũteta mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wĩra makiuga ona thengia wa kũrĩha mbeca matigĩtwo ona maratathi tu. Akenya aya marenda thirikari ĩmatware nja wa bũrũri kwambĩrĩria mawĩra marĩa merĩirwo kana macokerio mbeca ciao. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kwĩyumĩria na njĩra nene marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũcenjerio mĩtũrĩre nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mawĩra nja ya bũrũri, mangĩre mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa mũndũ erĩirwo magĩcenjia rũciũ rwao na kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Ĩndĩ marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na mwĩhoko na maiyũrĩtwo nĩ marakara na matarania maingĩ, thio ciao ciĩcorete kĩeha kĩingĩ. Gĩkundi kĩa Kenya gĩkinyĩtie mbunge-inĩ ya Senate gũikia mateta mao kũrĩ maseneta thutha wa gweterera thirikari ĩmatware nja wa bũrũri gũtarĩ umithio kwa makĩria ya mĩeri 6 kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa Kazi Majuu. Frederick Maburi kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii erĩirwo wĩra wa ũtereba bũrũri-inĩ ũmwe wa Kĩarabu, na ona thutha wa thirikari kwanĩrĩra gũtirĩ marĩhi marĩ marĩhio, Frederick arĩhire ciringi 15,000 iria acũngĩrĩirio gũkomba na rĩu no maciaro maretara. Tulipofika hapa Kabete tuliambiwa lazima tulipie medical fee ya around 15,000. Hizi 15,000 hatukuwa nazo immediately, ilitubidi sasa tufanye tukope. Amwe a Kenya mahenereirio kũrĩha makĩria ya ciringi 55,000 nĩguo mahanyũkĩrio thabarĩ cio mbere ya kirithimathi ya mwaka mũhĩtũku. Ĩndĩ marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ gaceneni ga kũhaimba ndege merekeire bũrũri wa kũraya. Hata kutuliambiwa hiyo wakati tuliambiwa hata Christmas hatutakula hapa. Nikasema sasa baada ya kulipa hiyo pesa tukaongoja Christmas tukakula hapa. Tukasema tena tumekula hapa, wacha tungoje tarehe 1. Wakasema tarehe 1 sasa mtakuwa hapa. Tutakuwa mmeenda ilikuwa Saudi Arabia. Sasa imeenda sahi kama miezi ngapi? Tuko mwezi wa inaelekea mwezi wa 5. Akenya aya na angĩ matekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ wĩra marenda thirikari ĩmahe wĩra kana ĩmacokerie mbeca iria ciarĩirwo nĩ tũrĩa nĩme. Rũhonge rwa gwethera Akenya mawĩra rwa National Employment Authority nĩruo rũtĩtwo nĩ kũnyitana na kambuni cia gũtwara andũ nja ya bũrũri iria ciakungiria Akenya aya wara. Sisi tukileta malalamishi hii tulikuwa tunataka kama haikuwa kazi ya ukweli watu waweze, naweza omba tu hii committee tuweze kurudishiwa pesa yetu yote juu tuko watu wengi, tulikuwa watu more than 300 na watu wameumia sana, watu walikuwa wameuza vitu, watu walikuwa wamekopa pesa. There is no role that National Employment Authority is playing, chair. If anything, they are the ones who are delivering Kenyans to the rogue agents. That one I can attest, and I wanted to assist him. Because at the end of the day, if National Employment Authority was actually working, we would not have this many cases. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wĩra yathĩte minista wa wĩra Alfred Mutua gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũcokia ciũria na gũthathaũra ũrĩa gwathire na mbere thutha wa ministry yake kwanĩrĩra mawĩra kũrĩ makiri ma Akenya. Hakuna vile tunaweza anza jambo hili na tuachilie katikati. That is something that you need to know and understand. Tutaita Ministry of Labor na mambo ya hiyo committee ya National Employment Authority ili waweze pia kuja kujieleza. Akenya arĩa mekinyĩtie Senate no namba nini gatagatĩ wa makiri marĩa merĩirwo mawĩra nĩ thirikari ĩndĩ kĩĩranĩro gĩkĩ kĩonekete kĩarĩ o kwĩrĩrwo tu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa Murang'a nĩwe Irũngũ Kang'ata nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ akĩorota mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Margaret Nyakang'o thutha wake kwaga kũrũmĩrĩra watho wa igoti na kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ ũheani wa basarĩ thĩinĩ wa kaunti. O rĩrĩ arutwo mambĩrĩirie gũcokereria mathukuru, akiuga mbeca ici itingĩteithia arutwo marũgamĩrĩirwo kana bajeti ĩno rĩrĩa ĩrũgamĩte. Gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka magavana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩgiĩ ũgai na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ ũheani wa basarĩ. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata Margaret Nyakang'o ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ aregete kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ ona thengia wa igoti kũmwatha arekererie. Nĩ control budget kũheana basarĩ na nĩtwathire igoti tukiona court order na control budget Dr. Margaret Nyakang'o nĩ aregete despite kuona court order kũrekereria mbeca icio. Oho Kang'ata augĩte makiri ma arutwo marĩhagĩrwo bithi nĩ mbeca ici na ta kaunti-inĩ ya Murang'a arabatara mũrũgamĩrĩri wa bajeti kũrekereria ciringi mirioni 15 nĩguo arutwo 50,000 arĩa mateithagio na basarĩ mahote gũthoma. Na counties ciana iria icapotagwo nĩ county rĩu nĩ ikwaga mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũgirio ũguo tũgirĩtio nĩ control budget. Rĩrĩa president okĩte Murang'a nĩ ndaugire ũhoro ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera minista wa kĩgĩna wa kaunti ĩyo Professor Kiarie Mwaura nĩ mandĩkĩire wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti marũa tarĩki 4 mweri wa 3 makĩenda kũrekererio kwa mbeca ici iria marauga nĩ ciagĩrĩire kũrekererio kuona watho wa igoti nĩ wathanĩte gũtuĩke guo. Is the one dated 4th of March 2015 addressed to Murang'a County Government. Because that letter basically was telling Murang'a the request for authority to withdraw funds has been declined on the basis of the court order. Gavana wa Murang'a oho nĩorĩtie arutani kwaga kũhamũrithia arutwo aya o tiga kũmakirĩrĩria nginyagia kĩgĩna gĩkĩ kĩrekererio. We are at a loss. Yes, I think the best case scenario is to appeal to principals to allow students to go on with the studies. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kĩru akiuga bũrũri ũkoragwo ũigĩte gĩthomo mũhari-inĩ wa mbere na koguo rĩrĩa mbeca ici ciarega kũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rũciũ rwa arutwo rũraigwo hatĩka-inĩ. Thenga wa gũkorwo igoti nĩ rĩheanĩte rũtha rwa counties kũheana bursaries, matirenda kũrekereria bursary kũrĩ ciana citũ. Nĩ tũngĩenda kũũria controller of budget ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ nĩkĩo kĩnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩaregete kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhĩnga arutwo aingĩ kuona mathukuru nĩ mambĩrĩirie gũcokereria na arutwo aingĩ makoragwo mahocetie mwĩhoko wao harĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Nĩ ngatho Mũthoni wa Wanyeki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, thukuru ciambĩtie gũcokwo tamu ya kerĩ mwaka ũyũ. Aciari mĩena ĩtiganĩte nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma thukuru na njĩra ya basarĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, aingĩ nĩ arĩa marorota thirikari nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thukuru, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria aciari kũrikarika mĩhuko-inĩ kũrĩha na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa kaingĩ matandĩkagwo rĩthiti-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũrahanda mĩri ya ungumania mathukuru-inĩ. Waithera wa Nduati nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Arutwo makĩria ma 3,500 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa marĩhi ma thukuru na njĩra ya basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 15.5 ĩrĩa ĩkũhũthia mũrigo wa aciari arĩa mena arutwo thukuru-inĩ cia gũkomwo, kũrĩa arutwo a kũinũka mabatiĩ kũrĩha o 1,000 o tamu, icio ingĩ irũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo tamu ya kerĩ mwaka ũyũ. Mũmbunge wa Limuru John Kiragu augĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩtibatiĩ kũhũthio kana kweherio kuona nĩkĩo kĩrahũra njeki tabarĩra nyingĩ iria ironeka matũra-inĩ, akiuga marĩa mbunge nĩ megũtigĩrĩra nĩ gĩakuruhanio gatiba-inĩ ya bũrũri. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkanĩtie ithuothe atĩ basarĩ ĩrĩa yũkaga through NGCDF ĩkinyagĩra mwana wa kawaida, na no twende mũbango ũyũ ũkorwo wĩ katiba-inĩ nĩguo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya atigae gũtinda agĩthumbũrwo nĩ andũ a siasa. Ona gũtuĩka kũrĩ ona ngucanio ya basarĩ kweherio kũrĩ ambunge na MCAs, aciari nĩ mathiĩte na mbere na kuorota thirikari na makĩria mwĩgariũrĩre na ũruti wĩra wa thirikari ĩrĩa ĩrathamaka magĩtĩtia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa thukuru, aingĩ ao makiuga nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria ungumania mathukuru-inĩ. Okorwo kũrĩ thirikari ĩremetwo nĩ maũndũ ma gĩthomo, tuge thirikari ĩno ĩrĩ ho. Njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ yaheanaga capitation ya ciana citũ 22,000 na mathiringi igũrũ, no kumia thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire yokire ĩkĩrenga capitation ya ciana citũ ĩkĩmakinyĩria 17,000 na ngiri icio 17,000 citikinyanagĩra. Rĩu thaa ici magũithĩtie cigoka 11,000 na nĩ 11,000 nginya mbeca iria itaroneka thĩinĩ wa mathukuru. Kĩndũ gĩothe gĩgĩatwo cukuru-inĩ nĩ gũkwĩrwo ũrehe maratathi ma mwana, nĩ ũrehe mbeca maintenance ya cukuru, na hĩndĩ ciothe nĩ ũiguaga mbeca cia CDF nacio nĩ ireka irathi, no irathi iria irakwo irakwo rũhuho-inĩ, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũigua ũgĩtio mbia cia igeranio, nĩ ũkũigua ũgĩtio mbia nyingĩ itarĩ na nginya na rithiti. Ona kũrĩ o ũũ, aciari aingĩ no marakaya nĩ kwaga gũtaũkwo wega nĩ ũcenjia wa mũtaratara wa mathomo, aingĩ ao marĩ ona mwĩhoko wa atĩ rũciũ rwa ciana ciao nĩ ũkwagĩrĩra rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩire. Ciana nĩ ciraingatwo mũno thukuru ma secondary, twĩna Swani secondary, twĩna primary, na sometimes ciana nĩ cingatagwo igakorwo ciĩhithire kahũa-inĩ, na mũciari nĩathire gwetha kĩbarũa. Rĩu ũngĩkorwo kwa gwetha mwana athire kũ, nĩaingatirwo na ndũrĩ ya wĩra kana mwana nĩekũingatagwo. Koguo no tũrie thirikari ona arimũ mahingũra thukuru magatũhe time baya gwetha mbeca cia thukuru. Tũreka thirikari no gũtũhũrithania na arutani atĩ kwĩna gĩthomo burĩ, rokia mwana tene araroka akandĩke nakĩ na akandĩkĩre kũ, hĩndĩ ĩyo nginya deski gũtirĩ aikara ihiga-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Riboti ya Waithera Nduati wa Mwangi nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria, ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Aro, atĩ nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra ndwĩke haraka. Mũtu akavagara mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Haya, kũkũhathiĩ atĩa? Tiguo kĩũragia. Wagacenji ndũgweterera. Ai, ũcio nĩ cũcũ wabĩtũka ta mũguĩ. Wega wa Raha Premium Kavagara, ndagĩka 5 tu ngima ĩkahĩa, ũgasave mwaki, mathaa na kũnina stress. Atĩ mume kwao mũtarĩte. Ai, shosho, kwani imeiva haraka aje? Quality ya Kavagara kwĩ ũndũ yugaga. Raha Premium Maize Meal, gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makũyũ Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ ngatho mwĩroreri ũthiĩte gũtwarana na ithuĩ na nĩ twacokereria ikereka-inĩ o rĩngĩ ngũnyite ũgeni nĩgetha ngorwo ngĩgũtwarithia na mbere gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩbango ya gũtigĩrĩra atumia nĩ makinyanĩra gũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte ĩkoragwo ĩrĩ hakuhĩ mũno na ngoro ya Mary Kĩrĩka. Akoretwo ngwatanĩro-inĩ itiganĩte akĩrũgamĩrĩra atumia na gũtigĩrĩra nĩ maheo mĩeke ya ũtongoria tondũ etĩkĩtie ũtongoria wa atumia nĩ ũkoragwo na umithio wa gwĩtirio. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Mary Kĩrĩka akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ maheo mweke wa gũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Ikundi-inĩ iria ciothe anarũgamĩrĩra atumia, atigaga rũri rwa atumia marĩ na ũnyitanĩri na marekĩrana hinya kũgerera ikundi kuma o matũũra-inĩ. Ngĩruta wĩra na National Council of Women of Kenya NCWK na ngĩ-establish office gũkũ Thika. NCWK ndĩakinyĩte na gũkũ. So I came in kũmera bata wa kũregister ikundi nĩ tondũ no twakĩnyitanagĩra also na maũndũ ma gwa thirikari ũrĩa tũngĩka women empowerment programs, because nĩ ndatuĩkaga involved na kũndũ kũingĩ other than the National Council of Women of Kenya. No ndarutaga na no nda interactaga na National Council of Churches of Kenya kuria ndathurĩtwo as women representative in the whole region. Ũhoro wa gũka hamwe nĩ wa goro. Nĩ tondũ waikara wĩ woiki ũgwĩciria rĩngĩ wona koritũ ũgeciria nowe, no ngĩhota tũkĩhota kũma encourage mũno ndĩ chair lady wao atĩ nĩ wega atumia makaranĩria magoka hamwe, na tũkĩhingũra obici nginya gũkũ Thĩka nĩgetha tũkorania tũikarĩte atĩa, nĩ mĩrigo ĩrĩkũ tũraigua ĩgĩtũritũhĩra. So part of it tũkĩhana ta twagĩa na counseling sessions ya kũmanĩrĩria, tuoka twa share tukahota kũmanĩrĩria o ithuĩ enyewe. Etĩkĩtie atumia no mangĩethera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maratũngana namo na matingĩetha kĩhonia kĩu matarĩ metha-inĩ ĩrĩa ĩratuĩrwo matua. Ona ũtongoria-inĩ atumia matie gũikara kũnene, na nĩkĩo nĩ ũkuona tene atumia ũhoro wa ũtongoria ũratuĩkaga ti wao. Tũkĩruta wĩra mũnene mũno na atumia magĩtĩkĩra, na tũkĩrwo ona wa wetha gĩtĩ wagwa no wonania atumia marĩ o kuo. And I'm happy tondũ today it is out of wĩra mũritũ mũno tũrutĩte ũratũma rĩu wone atumia mekuo me leadership-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma tuge ũthiĩ leadership-inĩ? Nĩ tondũ kũrĩa policy kana maũndũ ma gwatha bũrũri mekĩragwo rĩ, tũngĩthiĩ tũgakora gũtirĩ mũtumia ũrakiuga maũndũ marĩa atumia mathiaga na mbere rĩ, atumia magũthiĩ matigĩtwo na thutha. And so today I'm proud to say ũguo tũtakomire toro igũrũ wa mũtumia wa Kenya, today mũtumia wa Kenya ena all the privileges, ena all the opportunities, because the issue ĩrĩa twambire gwĩkĩra that time constitutionally twamĩkĩra 2/3 gender representation. And I'm happy also tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa grassroot rĩu ona athuri nĩ maugaga hey, haha gender ti njega nĩ tondũ matirona mũtumia. And ũndũ ũcio ũthiĩte nginya kanitha-inĩ. Nĩ ũndũ ũguo twamerire katiba ya Kenya ĩtĩkĩrai kũmenya kwĩ mũtumia, tũtigage gũka mbunge tũgakora nĩ athuri atheri na mũtumia ũrĩa ũngĩkorwo hau no ũrĩa ũnominĩtirwo. Na nĩgetha atumia makinyanĩrie matanya mao kũrabatarania ũnyitanĩri wa andũ othe arĩa mamarigicĩirie. Reke mũndũrũme harĩa mũciĩ asupport mũtumia ũyũ one nĩ ta ũrĩa angĩsupport mũirĩtu wake, nĩgetha mũirĩtu ũcio wake agatuĩka principal, mũirĩtu ũcio wake agatuĩka wa health. Reke arume marutie kuma mũciĩ kuona atumia other than kũruga no mahote gũkorwo marĩ atongoria o toguo matongoragia mĩciĩ. Gũkĩenda kwĩra mũtumia wa ũmũthĩ nĩ arona atumia ũrĩa maratongoria, gũtirĩ mũtumia tũngĩorota kana tuge mũthuri, no tugire individual. Rĩu no ũbĩrire as an individual, ti tondũ wĩ mũtumia kana nĩ tondũ wĩ mũndũrũme. Atumia nĩ maprovĩte nĩ leaders. Ũrĩa ingĩtara mũirĩtu young ũrenda gũthiĩ a progressete in terms ya service delivery, tondũ ũtongoria nĩ service to humanity, ndũkambĩrĩria wĩ kũrĩa igũrũ. Na nĩkĩo no njĩre ona voters na arĩa angĩ, ambagai kũmenya background ya mũndũ, ambĩrĩria kũheana service itũra rĩaku we mũirĩtu. Ona wĩ university, warĩkia university kana over the holiday, menya airĩtu a itũra rĩanyu mũreka atĩa. Gĩai ona program cianyu cia gũtarana inyuĩ enyewe. Ũgũthiĩ wone nĩ watuo chair lady nĩ airĩtu arĩa. Leadership yambagia harĩa thĩ ũgathiĩ ũkũrĩte. Ũngiuga ũkambia wagĩa mbeca ndũgakorwo wĩ mũtongoria ũgathurwo tondũ wĩna mbeca, no ndũgathiĩ kũ represent andũ wega. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Mĩrĩ Kĩrĩka, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩtigana na riboti ya Ituge kũngĩ na kuonia atĩ maabithaa othe a borithi ya mũhohio arĩa matungataga mũkuru-inĩ wa Kerio Valley kũrĩa gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri nĩ megũthũrimwo werũ matanacokereria mawĩra-inĩ. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aheanĩte mwerekera ũyũ mũcemanio-inĩ wa ũgitĩri ũrĩa uma Elgeyo Marakwet, kũrĩa ahithũrĩtie atĩ amwe a maabithaa aya makoretwo makĩnyitanĩra na itoi iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Alice Wangũi wa Maina nĩwe ũratũhinyĩria ici. Thutha wa mathaa matanyihĩire 6 ma kwaranĩria na maabithaa a ũgitĩri mwena wa Elgeyo Marakwet, Inspector mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩ ũmwe wao, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩtuĩte itua rĩa gũthũrima werũ maabithaa a borithi a mũhohio NPR. Itua rĩrĩ rĩtwarĩrĩirio nĩ riboti ya atĩ amwe a maabithaa aya nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na itoi mũthenya magakorwo marĩ maabithaa a borithi no gwatuka magateithania na itoi gũtharĩkĩra mũingĩ. Hiyo revetting tutafanya in an organized manner. Hatuta expose wananchi. Kuna NPR wale wazuri. Hatutatoa kwanza alafu turudishe. Tuko na njia ya kuhakikisha kwamba during the vetting we can even vet them when they are in office. But to make sure that after that vetting process imeisha, tunaondoa wote ambao wamejiingiza kwa mambo ya ujangili. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩtangatha mogarũrũku marĩa marongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri, maabithaa a mũhohio makĩigwo rungu rwa kamanda wa kambĩ cia borithi. Tumesema tunaanza shughuli mara moja ya kujaza wale NPR ambao wameondoka ama wamekufa. Hiyo process starts from Monday na itaongozwa na chief kwa ground na pamoja na sub county security committee to identify wale wata replace wale NPR waliondoka, na vetting process itafanywa na sub county. Mũcemanio ũyũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtabanirio kambĩ-inĩ ya borithi ya Chesongoch kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ũrehire hamwe maabithaa a ũgitĩri na ũtongoria a ngao kuma icigo itiganĩte ta Marakwet ya irathĩro, Baringo ya ithũĩro, Mukuru wa Kerio hamwe na Pokot ya gatagatĩ. Oruk tumekuwa na shida kwa Baringo, na that problem has now mutated. Imetoka mambo ya kuibiana ng'ombe, sasa ni kupigania boundaries ya one constituency to another, one community to another, na imeenda pia kwa economic sabotage na robbery, highway robbery. Iyo we are fully seized of that issue and we will deal with it decisively. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Na rĩu tũkĩrora ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ mũingĩ kuma wandi-inĩ ya mũgũnda Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na matangi ma maĩ nĩguo kũnina nyota ya maĩ ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na kwĩhũnia kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa indo ta mboga na irio ingĩ cia gũkũra na ihenya. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa kambuni ya maĩ ya Mũtitũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno nĩwe Joseph Kagiri nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga matangi maya nĩ mekũhotithia aikari kũgetha maĩ. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Nairuti ya Kieni kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa matangi maya maheanĩtwo kũrĩ amemba amwe a mũtitũ menyotore mũng'aro ũrĩa macemanagia naguo rĩrĩa kwara. Arĩa mateithĩkĩte makiuga makoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa maĩ maya ma mũtitũ mora, kuona matikoragwo na ma kũnyua na ma kũhũthĩra. Maĩ maya tũratigĩtio no ma kũrĩma, na rĩu twambĩrĩria kũheo matangi maya tũraheo maĩ ma kũrĩma nĩ twana. Kũrĩa kweragwo Kieni kĩrĩ thĩna, rĩu thĩna nĩ wathirire. Nĩ gũkorwo mũndũ nĩ ahota gũkũria tũnyeni twake, nĩ ahota kũrĩithia tũbũri twake na ng'ombe yake, akahota kũmĩhe maĩ ategũthiĩ rũĩ kũraihu. Mwena ũguo makiuga matangi maya nĩ makũmateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa irio ta mboga na irio ingĩ na kũhota kwĩhũnia kuona mĩena ĩmwe ya Kieni ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ riũa. Kirega makora rĩngĩ nĩ gũthondekwo marathondekwo kũndũ ũguo ũgacaba nĩ kũmaga, no rĩu tũtigũcoka kũmaga. Na rĩrĩa mora nĩtuonaga thĩna mũno tondũ rũĩ rũtikoragwo maĩ, na rĩu maĩ macio nĩ tũhotaga gwĩkĩra itangi, ngona tũĩ twa kũrĩma ona ngona tũĩ twa kũnyua, na tũirio tũu nĩ tũrĩndeithagia tũboga, tũnyeni ona tũkarati ngĩendia rĩrĩa twaingĩha. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa mũtitũ Joseph Kagiri akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia mũingĩ wa mũgũnda kwĩhũnia kuona metagĩrĩra maĩ ma mbura nĩguo marĩme na ona maga magetha mao makahuka. Marori ĩngĩ na ĩngĩ rori almost 10 kana 19 cinderire matangi mũthenya wa ũmũthĩ in the next 1 hour, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko kĩrĩa ciamani augire anafanya na kute na tũkarora andũ aitũ akũrũ over 80 years tũkiuga gũtirĩ hingo mangĩthĩnĩka ciana ciao ciĩ gũkũ. Nĩ ngũheana statistics arĩa twĩkĩrĩire maĩ burĩ na arĩa disabled Na ciana citũ iria twandĩkĩte. Oho Kagiri agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩingĩrĩra maĩ maya, akiuga mamarutire kũrĩ tũrĩa nĩme mĩaka 2 mĩhetũku na matingĩtĩkĩra kũmacokia moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. And again, andũ arĩa maratũhenia nĩ andũ elected leaders arĩa marĩ itĩ-inĩ tondũ marenda tũre na thĩna nĩgetha mũthĩne makamũhe ciringi 200. Rekei tũhingũrie ma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩmi wa mbũri gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũhũrĩtwo njeki nĩ thirikari na njĩra ya kwambatĩria ikĩro cia mbegũ cia mbũri, itanya rĩ kuongerera iria na nyama. Na kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩmi maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ na njĩra nene, kũrĩa maugĩte nĩ monete umithio wa kumana na kũgarũrĩra mbeũ cia mbũri kuma iria ciarĩ kuo na hau kabere. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Ũrĩmi wa mbũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ wanjĩtie kũiyũkio na njĩra nene makĩria, kuona atĩ arĩmi nĩ manjĩtie kũũhĩmbĩria na njĩra nene, na thutha wa gũkorwo mamũkĩrĩte mbegũ thuranĩre kũrĩ thirikari ya kaũntĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa mbegũ ici, rĩu arĩmi aya nĩ manjĩtie kũgetha matunda ma mũbango ũyũ. Nĩ ndeithĩkĩte na mbũri na breeds tũraheo nĩ thirikari cia AI, tondũ twana twa AI nĩ tũrakũra na ihenya, na mbũri nyina cia AI nĩ irauma iria rĩingĩ ũkĩringithania na iria ingĩ. Rĩu nĩ njuge nĩ itũteithĩtie twĩ ta arĩmi. Arĩmi monekete kũnyita mbaru makiuga atĩ ũrĩithi wa mbũri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie kũhĩmbĩrio na njĩra nene makĩria ũkĩringithania na hau kabere. Iria nĩ rĩega mũno tondũ ta rĩu nĩ tũrĩnyuaga gũkũ mũciĩ, na tondũ ona ũgĩturagwo nĩ magũrũ nĩ matigaga gũtura, na ũrona kũrona rĩngĩ manjirani rĩngĩ makerwo nĩ ndagĩtarĩ methere mwana iria rĩa mbũri na ũkagũkaĩra no ũkũmwenderia. Arĩmi marauga atĩ ũrĩithi ũyũ wĩna ũguni kuona atĩ iria na nyama cia mbũri ciĩna thoko ya kũigana. Iria nĩ kwendia nyendagia na rĩmwe ngahũthĩra mũciĩ, nĩ ngayanagia, koguo rĩrĩa ndĩrendia rĩgĩragwo nĩ kambuni, rĩu rĩngĩ tũgagĩtigwo narĩo tũkĩhũthĩra. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku nĩ gũtwarithia wega, na rĩu tũgũgĩkorwo tũkĩrora mangĩ maingĩ na makĩria marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa thoko citũ, tũkĩone marĩa tũkũharĩrĩirie. Umuthi tukimurika mathogora ndunyu-inĩ, tukumurika mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ ya Kidiwa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mbembe nyũmũ mũkebe wa kiro 2 cirendio ciringi 110, watermelon ĩmwe ĩkendio ciringi 160, matharũ kiro 1 nĩ ciringi 50, kabici ĩmwe ĩkendio ciringi 40, nyanya kiro 1 nĩ ciringi 50, mwere kiro 2 nĩ ciringi 160, mboco mũthemba wa nyayo kiro 2 cikendio ciringi 280, managu kiro 1 makendio ciringi 55, iria rita 1 nĩ ciringi 60, matumbĩ turo 1 nĩ ciringi 390, karati kiro 1 cikendio ciringi 40, waru kacuku ga kiro 2 cikendio ciringi 105, nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro 1 gĩkendio ciringi 60. Nĩ mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩu tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ tuone njamba cia mathako ũrĩa irakĩgariũka. Na tũrakĩambĩrĩria ici cia mathako nĩ atĩ Kenya yahota gũkanakorwo na athaki aingĩ a mũthako wa gũtwarithia mbarathi thutha wa rũhonge rwa ũgitĩri kũhingũrĩra mũingĩ mĩrango ya kũhũthĩra mbarathi na iharo cia thirikari mwena wa Gilgil gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo kwĩnora na gũthoma ũrĩa mũthako ũyũ ũthakagwo. Captain Festus Lango nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. A horse by the name Ghana. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ mũnini wa Inspector General wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli hĩndĩ ya icera rĩake na atongoria a kĩama gĩa kũramata mũthako wa ũtwarithia wa mbarathi kambĩ-inĩ ya borithi cia kũhĩtana na ũici wa mahiũ mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Unlike those old days when you could see a police horse riding just in order to suppress the rioters group, this time round it has been used to train and also team up with other trainers to ensure we nurture the talent. Masengeli augite ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũrehe hamwe maabitha a borithi na mũingĩ to gũkũ Gilgil ĩndĩ guothe bũrũri-inĩ. We are out to partner with the community, the citizens. We are here because of them. They are there, they have employed us. So at all times expect we'll better their services to ensure we are very professional, We are partnering with them because they are our sisters, they are our brothers, and we will work hand in hand together to ensure that we live another level. We must thank you most sincerely because you are nurturing young talents. We've seen children from the community, local community, participating, and very young children, and that is the way to go. Horse riding has been associated to big clubs, but now we are bringing in new energy because we are partnering together. Kĩama kĩa mũthako wa ũtwarithia wa mbarathi gũkũ bũrũri-inĩ ugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũra njeki gũkũra kwaguo gũkũ bũrũri-inĩ. We should be able to take our teams to the next level. We should be able to participate in national events. We should be able to participate in international events, and probably even some of the most renowned sports activities that happen all over the world. Honge cia ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere kũmatia ndũgũ na mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona mũbira-inĩ wa magũrũ kĩharo kĩa Ulinzi Complex na gĩa Police Sacco nĩ ikoretwo ikĩguna mũingĩ wa kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na riboti ya Festus Lango nĩ ĩratũhe kanya ga gũikĩria na twacokereria ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere tũgũkorwo tũkĩrung'a cikĩgĩmainie na ndeto ĩrĩa ĩrakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ. Hihi nĩ tũra na bata wa gĩthomo bũrũri-inĩ, ciana citũ nĩ igũthoma, maũndũ megũikara atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria tũrore ndereti ĩno twacokereria tũkĩrĩ na speaker wa Cira wa Iganjo kuma kaunti ya Nyandarua. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nĩmo maũndũ marĩa me bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ: thayũ wa ngoro, ũgima wa mwĩrĩ na gũtũrania na andũ wega. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciũri na ndĩ haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kũrĩa Kĩmuka Ngong'u na kũrĩa Gĩcũa-inĩ Vipingo Prime. Optiven ĩrakũhe kanya ũgĩe na ng'ũndũ yaku nĩgetha ũkũrũ-inĩ waku ndũgathekererwo. Tũhũrĩre namba ĩno 0790 300 300. Optiven twĩ haha nĩ ũndũ waku. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Raya, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm Direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndaigua nĩ megũthondekerwo bei o buroti 499. Taito nacio ciĩ kamwe kamwe na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku nĩ kũirige maĩ mekuo thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Mĩrĩre mĩega rĩ ĩrĩ na maũndũ maingĩ to kĩrĩa ũraikia kanua. Na irio iria njega by the way itirĩ cama no tondũ mũrenda mũrĩo nĩ ũgũkĩigua mũrĩo ũcio, but at the end of the day what does it do to you? Tukitaka kuanza safari ya kupunguza kilo, sitakwambia uachane na junk food, hapana. Utaendelea tu na junk food yako, ni venye utaanza kuintroduce healthy options. The more you introduce healthy options, the more junk food inakosa place yake. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ na makĩria ta rũgano na riboti ĩrĩa yuma hau. Nĩ twakĩona gavana wa kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a nĩ agĩkinyia igoti-inĩ nĩguo gũthitanga mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa arauga ndarekereirio ciringi mirioni 15 akiuga ciana nĩ ikwaga motungata na nĩkĩo tũrenda kũrung'a ici na ngũnyite ũgeni speaker wa Cira wa Iganjo kuma kuria kaunti ya Nyandarua, kaunti 018, kaunti 018. Tukwambĩrĩrio haha wona twathiĩ ũguo tũthiĩte bũrũri wa Kenya nĩ tũrĩ na bata na ciana citũ gwakinya nĩ gĩthomo tũtekũmarũmbũiya kũrĩa kĩanda. Thengiũ mũno Ikua. Wa mbere nyambe njuge he kĩndũ gĩtagwo political goodwill kĩrĩa kĩraga ũhoro-inĩ ũyũ wa gĩthomo. Ngĩgũcokia thutha hanini, COB kwĩ Januari 14 nĩguo aheanire circular ĩyo akĩhe ma-CEC kana mawaziri othe a finance agĩ clarify atĩ county government citingĩ support wĩra wa national government. No njuge atĩrĩrĩ, gĩkatiba rĩ kĩrĩa devolved rĩ nĩ pre-primary education ECD na polytechnics. No ningĩ ta county rĩ twarora capitations rĩ nĩ ciaregire gũkinyanĩra, koguo under social services rĩ county nĩ cia stepire in kũgereria gũteithĩrĩria mwana wa mũthĩni gũthoma. No rĩu kũngĩkorwo national government nĩ ĩreheria budget hatirĩ na political goodwill. Ũcoke ũmenye Ikua mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie Wanjikũ biũ voter nĩ MCA, koguo MCA nĩ ũramenya mathĩna ma family ĩno, mathĩna ma family ĩno nĩ maramenya genuine case, na nĩ wona governor nake awakaga hand in hand na MCAs. Koguo nĩ gũkorwo ĩ frustration nene mũno mũno. Njoke njuge mistake ĩrĩ ĩngĩ nene mũno yahanĩkire, ũhoro ũyũ warehwo budget already yambĩtie gũtũmĩrwo, tũbudgeteire nginya mbeca icio cia bursary. Koguo rĩ nginya governors na nĩkĩo ũrona Governor Kang'ata agĩthiĩ igoti-inĩ, tondũ governors othe nĩ magĩthiĩte na makagayana magakĩrakanĩra na MCA makauga nĩ tũkũrehe tũkũrehe bursary. In fact amwe nginya nĩ mandĩkĩte maceki. O rĩmwe rĩ COB rĩ agĩkĩrehe circular na amĩrehe January na budget twahĩtũkĩtio na kũrĩa kĩ June. Koguo nĩwona hakagĩa na ngucanio nene mũno mũno. No nĩ ma gĩgatiba bursary ĩno ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ, na hihi nĩ kũrĩ na kũingĩranĩra harĩa mĩrutĩre-inĩ ya wĩra, tondũ twarora okorwo nĩ bursary nyingĩ cikĩheanwo nĩ mũraheana nginya thukuru cia primary, na twarora thukuru cia primary nĩ function ya national government. Inyuĩ nĩ mũhana ta mũraingĩrĩra wĩra wa national government mũrĩ ta counties. Thengiũ mũno. Nyambĩrĩrie na hau amba woria kana gĩgatiba nĩ twĩtĩkĩrĩtio. Ndamba ndauga ũngĩrora fourth schedule ya gatiba ya Kenya nĩ harĩ functions iria devolved na iria itarĩ devolved. Education ĩrĩa devolved at county level nĩ pre-primary education, icio nĩ ECD natharĩ na nĩ village polytechnics iria twĩtaga TVET na icio ciothe. No ningĩ rĩ nĩ kwarĩ na concept ya capitation. Gũ subsidize education. Koguo county rĩ, tũgĩũka gũ fund education, tũtiroka kũmĩ ta education, nĩ social services, tondũ social services no tũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno. No tũ support ikundi, no tũ support welfare cia atumia, anake a nduthi, andũ arĩa mena mawathe. O hau rĩ, tũkona hena ciana itarehota. In fact, ikua, county government ĩroka gũ correct failures cia national government, tondũ ũngĩririkana capitation yarĩ 22,000 back then, thaa ici ona nĩ 11,000, na bado citiraririswo ona icio. Koguo rĩ, aciari makerwo cokiai ciana cukuru, arimũ magatwarĩrwo ciana na matirĩ na mbeca cia thitima, matirĩ na mbeca cia kũrĩha arimũ a BOM, matirĩ na mbeca cia maĩ. Kuma o hau rĩ, kaunti ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mathukuru macio biũ rĩ, na ĩraerewa mathĩna rĩ, ĩgatunywo mbeca icio. Haha nĩho aciari marauga kwĩna mbeca rĩu ciretio nĩ arimũ na citirandĩkĩrwo marĩthiti. Ĩ, ngwĩciria tondũ arimũ no nginya makorwo mena pressure nene mũno, na ngwĩciria ũrĩa kũrathiĩ rĩ, arimũ maragĩcemania na aciari magakĩũrania atĩrĩrĩ, ciana cicoke mũciĩ tweterere thirikari ĩrehe, ka tũbangane tũmenye ũrĩa tũgwĩka? Ngwĩciria aciari magakĩona twĩke atĩa, tũbangane. Koguo illegality ĩrĩa ĩrahanĩka ĩrehetwo nĩ thirikari, na in that case national government. Njoke njuge mahinda marĩa marega magiria, ũngĩrora circular ĩyo COB andĩkĩte rĩ, auga clarification ya devolved functions cia county government. Na nĩ ndakwĩra ikua, nĩ twambĩte tũgeka budget tayari. Koguo rĩ, mbeca icio ciĩho, ti atĩ nĩ mbeca tũragĩra national government. Koguo mangĩaga gũcirekereria thaa ici rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Mbeca icio nĩ gũcoka cigũcoka gũtuĩke magavana na counties citiratũmĩra mbia. Na ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ weakness ĩmwe nene mũno. Mahinda marĩa wonaga governors na counties cikĩhũrwo atĩ matiratũmĩra mbia, gũthiaga atĩrĩrĩ, mũkoragwo mũbanjetete, national government ĩkaga kũ-release mbeca ciothe, ĩkamũrilicĩra maybe June 25, na mwatigia thikũ 5. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka na mbeca icio. Koguo no cicoki, no cicokire, kana mbeca ikaga kũ-release on time ta icio. Ndaigua governor hau akiuga kũragĩcokwo cukuru ũmũthĩ, koguo twagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ceki icio, na nĩ wakĩrega nacio. Ũrakĩenda twĩke atĩa na mbia icio? Nĩ kũrerĩkana nĩ gũkoretwo mbeca ici cikĩhũthĩka gĩũteti, nĩgetha ũkahota gũthiĩ kwĩ mũingĩ wĩna kanyamũ ũkĩmerĩra basarĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩa ground? Reke tuge kĩndũ gĩothe kĩra distributwo nĩ ateti rĩ, the aspect of politics hĩndĩ ciothe nĩ ingĩraga, na ngwenda nginya gũtwara kwĩ national government CDF, NGCDF. Ũngĩrora concept ya CDF yarĩ rĩrĩ, gũka kũback arĩa matangĩhota kũrĩha. No nĩ ũgũkora in some areas rĩ, maheagwo andũ othe, nginya ũrĩa ũrehota, nginya ũrĩa ũtarehota. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa siasa kũingĩrĩra maũndũ macio. No njuge atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ kĩndũ gĩothe kĩra distributwo nĩ mũteti nĩ political. Aca, mũteti araruta wĩra wake, na ateti marekwo marute wĩra wao. Angĩkorwo MCA nĩ ũrathiĩ kũheana basarĩ rĩ, o athiĩ aheana basarĩ, ekwĩrwo nĩ kura aretha. Kaĩ mwakĩmũthurire gwĩka atĩa? Githĩ ti akĩrehe basarĩ ĩyo? Koguo no njuge atĩrĩrĩ, ũteti ũrĩa ũraingĩra mbeca-inĩ ici rĩ, nĩ lack of political goodwill by national government. No otherwise mbeca ici mangĩcirehera county rĩ, tondũ ciĩho, mangĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na function, na mbere na function ĩyo, tũngĩthiĩ na mbere nayo. Na ciana nyingĩ mũno mũno ikua nĩ irarirai na basarĩ ĩyo. In fact, by the way, circular ĩyo mamĩrehe na matũgiria, Katiba Institute nĩ yathire igoti-inĩ, na nginya nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa IBEC COG na the deputy president, na ruling ya igoti yarĩ ciririswo kwa ihinda rĩrĩ, no gũthiĩ na mbere next year rĩ, citigũkorwo cigĩka atĩa. Koguo COB arathiĩ mũgarũ na kĩ na ruling ya igoti. Twathiĩ ũũ, na nĩho ngũkũrĩtie tũkĩambĩrĩria, gĩthomo gĩa ciana citũ gĩgũkorwo gĩikarĩte atĩa? Gĩthomo gĩa ciana citũ harĩa kĩrĩ ũmũthĩ ũyũ, twarora aingĩ aciari marauga mũtũrĩre na thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Mageria gũthiĩ kũrĩa nakuo thukuru, gũtirĩ mbeca, itirarekererio nĩ thirikari. Na wauga wega mũno, Katiba Institute nĩ augĩte to kĩgĩna already nĩ kĩarekererio gĩthiĩ kũrĩa ciana. Ciana citũ cikumĩrĩra kũ? Njuge hena ũgwati mũnene mũno, na ti ũgwati mũnini, nĩ ũgwati mũnene, tondũ nĩ ũgũkora ciana rĩu nĩ ikũremwo nginya nĩ gũthiĩ mathukuru, tondũ wa rĩrĩ, principal nao nĩ megũkorwo na pressure mũno matarahota kũ withhold, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana e cukuru he maũndũ marabatarĩkana ikua. Irio cia ciana icio nĩ irabatarĩkana, thitima nĩ irabatarĩkana, ũrĩa ngugaga arimũ matikoragwo maiganĩte. Koguo BOM, Board of Management icio nĩ ciũkaga cikandĩka arimũ, na mbeca iria irariraywo nacio nĩ icio kuma national government na ici cia county. Koguo twamehereria rĩ, megwĩka atĩa? Cukuru ici cigũtigwo itarĩ na kĩ na funds cia gũcirani, na kĩrĩa cira resort rĩ, nĩ aciari magagĩikara thĩ na arimũ makauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩke atĩa, nĩ tũ contribute ĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ĩ mũciari ũrĩa ũtarĩ ikua, mũciari ũrĩa ũtarĩ rĩ, mwana wake rĩ, ndegũthiĩ cukuru. Twarora senators aitũ rĩ, wĩra wao mũingĩ nĩ kũgucia kĩgĩna kuma kwĩ national government nĩgetha gĩkinye kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ maraiguithania o mena goodwill ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ nĩ kĩrakinyĩrĩra kũrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha kĩnyagio matũũra-inĩ? Ah, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa national government yahinga ũndũ wagĩrĩire gũka gwĩ county, nĩ haraga goodwill. Na nguga atĩrĩ, kwĩna senators mena goodwill na kwĩna senators matarĩ. O ta National Assembly, kwĩ MPs mena goodwill na county governments na kwĩna MP matarĩ. Ngigũcokia kwĩ mbeca ici cia road levy rĩ, ici ciroirwo rĩ, again na nĩtũrĩkĩaria ũhoro wacio mũthenya ũngĩ rĩ, icio no kĩndũ kĩrahutia county kĩeherio gĩacokio national. Nĩkĩ? Nĩ kũmaanisha gũtirĩ na goodwill na devolution, na no nginya devolution ĩ safeguardwo, tondũ wĩra wa devolution warĩ kũrehe services closer to the people. Mahinda marĩa tuoya basarĩ twatwarĩra ciana na nĩ ithuĩ close mũno na famĩlĩ icio, ĩ tondũ ũngĩkĩrora concept ya mũmbunge rĩ, at the constituency level rĩ, kaingĩ akoragwo Nairobi na rĩngĩ mashinani, Nairobi mashinani. No ũngĩrora governor na MCA 24 hours, ta rĩu gwitũ Nyandarua governor e Karau badilisha, MCA othe me Karau na ithuĩ twĩ Karau, o Karau ĩrĩa nĩ headquarter ya Nyandarua. Koguo o MCA arainũka ward yake, koguo nĩ arakorwo nĩ mathĩna ma andũ a ward othe. Ũngĩgĩcoka uge mũndũ ũcio mathĩna marĩa arareherwo ma school fees ma ciana ici rĩ, ũmũtunye, no na tondũ ũramũtunya rĩ, mbeca icio rĩ, ti mbeca ũretia extra, nĩ mbeca ciĩ budget-inĩ already tũcibudgetete. Koguo COB rĩ, na to COB, tondũ COB rĩ, nĩ constitutional office, araria kwa niaba ya mũndũ ũikarĩte handũ, koguo hatirĩ na political goodwill. Tũngĩarĩrĩria ndereti ĩno yothe tũgĩtiri harĩ nĩ twagĩrĩire tũranie kĩhonia nĩkĩ, tũkwerekera ha, mũthia tũgateithĩka atĩa mbara ici ciehere gatagatĩ ga kũgũthana mĩtwe kwa national government na county government, na hihi devolution ĩno kana kũnyagia kwa mawĩra maya thirikari-inĩ cia matũũra kwĩna future? No njuge kĩrĩa ingiuga rĩ, political goodwill ya national leaders, ũmenye Senate ikua nĩyo representaga counties at the national level, na hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na independence ya institutions citũ, kĩndũ ta parliament ĩtige gũcontrolwo nĩ executive, ajumbe marũgame mauge okorwo nĩ ũũ nĩ ũũ, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩkĩke hatarĩ na sycophancy, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkagĩa na kĩhonia kĩega mũno kĩa devolution. Njuge atĩrĩrĩ, devolution rĩ, nĩ concept ĩmwe njega mũno, na njuge devolution no ĩrute wĩra ĩngĩtuĩka empowered. No devolution ĩngĩrekererio ikua, ĩgũkorwo on its political deathbed, nĩ ĩgũkorwo ĩrorete gwĩka atĩa, gũkua, tondũ mahinda marĩa ona concept ĩyo ndaheana ya road levy rĩ, ũrehereria county wĩra wa gũthondeka tũbara tũu tuothe twa kũingĩra macinani rĩ, na ũngĩ compare bara cia Kenha, Kura, Kera na cia county, cia county kilomita nĩcio nyingĩ biũ. Ndũngĩnjĩra mbeca icio gũcokeria ministry, ministry yũke karan kĩ, ndingĩmenya mathĩna marĩa mena hau mũciĩ ha MCA. It is the same concept na basarĩ. Na basarĩ nĩ hinya mũno MP gũka kũrani tũmathĩna tũrĩa twĩ kwa MCA ward nja, na ũrakora constituency ĩmwe ta Kinangop ĩna ward 8. Ta njĩra mũmbunge ũcio angĩgathiũrũrũka ward 8 na arageria kũhũthĩrio wĩra nĩ counties nĩgetha kĩ, tondũ MCA ara represent all ward at ward level. Uga ũhoro mheshimiwa, nĩ tũrĩetha kahinda na tũgĩe na kanya kanena nene tũteretange makĩria ciĩgiĩ ici. Thengiũ mũno. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wothe atĩ mathĩna maya twagĩa na political goodwill nĩ magathira, na county devolution Is one of the best concept. Na ngeithia andũ aitũ a kũrĩa Nyandarũa, na ndĩmere no tũramarutĩra wĩra na gwitũ a Njororoko constituency, tondũ wega umaga na mũciĩ rĩ, mathĩna maya mothe nĩtũkamanina after 2027. Nĩguo. Ngatho cia mwanya, mheshimiwa. Thengiũ mũno. Na Ikua. gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩĩ, na ndatugwo mũno, ona ngĩingĩra harĩa nĩ heirwo kĩa ndubia, koguo ndĩ mũtuge. Nĩ ngatho. Reke ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ kũrĩ arĩa megũtwandĩkĩire, nĩgetha tũkĩone nao marakiuga atĩa. Hena mũndũ ũretwo Wangarĩ arakiuga basarĩ nĩ ĩteithagia mũno, ndĩagĩrĩire kweherio, nĩyo ndathomire nayo, na nginya brother yakwa noyo arathoma nayo, koguo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio. Njoroge wa Trocadero akiuga kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ mbeca citũ, na cirekererio tene ciana citũ cikorwo cigĩthoma. Cyrus wa Rũĩ onayo gakiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtiagĩrĩire kweherio, MCA na thirikari ya county nĩ wa andũ arĩa marakinya matũũra-inĩ kũrĩ mwananchi. Na ngĩrĩkĩrĩria, kairĩtu ndĩrerwo karerorera getagwo Mary Muthoni gakiuga onako nĩ gateithagio nĩ kĩgĩna gĩkĩ na nĩ karakena gakĩrorera Inoro. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, we woya kanya gaka ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 1 nginya rĩu ndĩrakĩona ciĩhandĩte thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na wĩroreri mwega, tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũnengereria gũkũ kwa Inoro TV. Niĩ ngũgũterebaga njĩtagwo Ikua wa Mboci, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangarĩ, nake mũndũ ũgũgĩtwo Karo nĩwe ũgũgĩtũterebaga maũndũ maya mothe. Gĩa na ũtukũ mwega, nawe ũtakomete ũgĩe na wĩroreri mwega, tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Nĩ ngatho. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki.com Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most.